Twacokereria mwĩroreri ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Seneta wa Baringo Gideon Moi nĩ orĩtie thukuru wa Moi High School Kabarak wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩiyũkia arutwo a ndini ngũrani, ona thengia wa gũkorwo ũrĩ wa ndini ya Gĩkristiano. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu makoretwo makĩambĩka macira magoti-inĩ mahinda kwa mahinda, magĩtetia thukuru imwe kwaga gwĩtĩkĩria arutwo a ndini ĩno gũtabania mahoya. Gideon Moi arĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 40 kuma rĩrĩa thukuru ũyũ wahingũrirwo kũrũmĩrĩra ũteithio wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa kerĩ, nĩwe Daniel Arap Moi. And although it's a Christian institution, I must add that Moi High School, Kabarak, accepts all students of different faiths. And that is so important to us and so important for Mzee, because he sees each child as a child of God first and foremost. To the current students, continue to strive to improve and excel, where with the advantage of having your education, look for opportunities that hide behind adversities, as there's always another way of looking at the world. And with the distinguished tradition and culture of Moi High School, Kabarak, of looking up to God, the Almighty, and always living true to the school motto of "On Earth We Rise," I'm confident that you will continue to push the boundaries to stay ahead. Na rĩu tũgĩtigana na mau, tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti, nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩwe William Ruto, nĩ ugĩte kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ na thĩna oro wothe, kũrĩa ningĩ orĩtie amemba akĩo makorwo marĩ maitho nĩguo matikae kwamũranio nĩ mũtongoria wa ODM, nĩwe Raila Odinga, na wara wake. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ cia West Pokot ũndũ ũmwe na Elgeyo Marakwet marĩ ngwatanĩro na atongoria angĩ hĩndĩ ya gũcemania na mũingĩ, Ruto nĩ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũgitĩra kĩama gĩkĩ na gũtigĩrĩra atĩ gĩtinakorwo gĩkĩamũranio nĩ andũ arĩa makorirwo makĩamũrania ciama cia KANU, CORD ũndũ ũmwe na NASA. Munini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩwe William Ruto, nĩ augĩte atĩ ndekũreka propaganda cia maheni ma kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩmacokie thĩ ta kĩama kĩa Jubilee rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũrutĩra akenya wĩra. Augĩte atĩ mĩario ĩno ndĩgũcokia kĩama gĩkĩ na thĩ, amu nĩ merutanĩirie gũkorwo makĩruta wĩra ta kĩama kĩa Jubilee, ona thengia wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro gũkorwo gĩkĩambĩrĩria siasa cia mwaka wa 2022. Ruto arĩtie mĩario ĩno rĩrĩ ararĩ icera mwena wa Pokot ya irathĩro na Elgeyo Marakwet, rĩrĩ aracemanagia na aikari a kaunti ici. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, Njĩta Wanja wa Mũrũ. Rĩrĩ ungumania ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria kuma kaunti ya Laikipia nĩ mateteire minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri igũrũ rĩgiĩ we gũkorwo agĩkuruhanio na ungumania wa kĩgĩna kĩa waki wa ndemu ya Aror ũndũ ũmwe na Kimwarer. Makĩaria na andĩki a mohoro, nĩ mamorĩtie matigage gũkĩrĩra mũndũ matarĩ na ũira mũiganu wa kuonania mahĩtia make. Ona kũrĩ gũkĩrĩ ũguo, nĩ maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru mbara ya ungumania, kũrĩa maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩmũrĩka aungumania a gũkũ bũrũri-inĩ. Nyinyi mwenyewe mnasema mnaweka katika magazeti, katika peji ya kwanza inaonekana mnaweka picha kubwa yule mambo amefanya, lakini ukifungua gazeti uangalie ndani hakuna maneno. Nawaombeni jamani, kabla hamjaweka picha ya mtu katika gazeti, tafuteni ushahidi, kwa sababu mambo ya koti itafanywa na ushahidi, haitafanywa na picha ya magazeti. Na unajua kama rais wetu alikaribisha baba, kwa sababu baada ya kujiapisha amegundua kwamba kuna rais mmoja Kenya, sisi tumemkaribisha. Mimi kama mama nasema vita dhidi ya ufisadi lazima tuzi Na rĩu tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũteti, tũmũrĩke ciĩgiĩ ũkũria wa gĩthomo, nĩ atĩ kuona gĩthomo nĩkĩo mũnyiginyigi wa mũtũrĩre, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka kĩa mirioni 65 iria cikũhũthĩka harĩ waki wa polytechnic mwena wa Mũthithi, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. Akĩaria, mũmbunge wa mwena ũyũ wa Kĩgumo, nĩwe Wangari wa Mwaniki, nĩ augĩte mbeũ njĩthĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩka na kothi cia moko, kuona atĩ ona nĩ megũkorwo makĩhota kwĩyandĩka mawĩra na makorwo makĩagĩrithia mĩtũrĩre yao, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro, nĩwe Kamau wa Nyagũthiĩ, aratũtarĩria. Mũbango ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩgumo nĩwe Ruth Mwanĩki hĩndĩ ya gũtugwo kwa arutwo na arimũ arĩa marakoretwo mekĩte wega mwaka mũthiru. Mũthenya wa Friday next week meke tũrorete nĩ tũgatũngana harĩa gĩatha mũthithi kũhingũra a technical training institute ya sub county itũ ya Kĩgumo. Gwakwo gwa cukuru ũyũ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na ũguni makĩria kwĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ kuona nĩ njĩra ĩmwe ya kũhe aya kanya ga gũkorwo makĩũkĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. O ta ũrĩa mũĩ thirikari nĩ yaugire in all the constituencies nĩ gwaka technical training colleges ĩrorereirie maũndũ ma gũteithia youth aitũ anake aitũ mangĩruta tailoring wega no mendagie uniform icio thĩinĩ wa mathukuru mau nigetha Kĩgumo tũtuĩke self sustaining maũndũ makoniĩ uniform. Thukuru ũyũ wa Polytechnic ũtanyĩtwo gwakwo mũgũnda-inĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kanitha wa Gatoreki kũrĩa ciringi mirioni 35 itanyĩte kũhũthĩka harĩ gwakwo kwa mburoko ya mbere, nayo thirikari nene ĩkorwo ĩkĩheana macini cia gũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere mathomo maya. Kũheo about 55 million thereabout, nayo CDF will contribute 10 million, that's about 60. Wona twaka block ĩyo na tũthondeke the twambe tũthondeke the nĩ tuge the basics, thirikari nĩ ĩgũcoka ĩrehe equipment. Akĩaria igũrũ rĩa mũbango ũyũ, seneta wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata nĩaugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩega kuona nĩ rĩkũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra na oho gũkorwo ĩkĩandũra mathomo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Na kaũndũ kamwe ndamenya kĩrĩa gĩtũmĩte hihi gĩthomo Kĩgumo gĩkorwo gĩ the best Murang'a County nĩ andũ gũkorwo nĩ manyitanagĩra, gũkorwo nĩ mekaga prize giving, na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩire tũthiĩ na mbere kũmobilize other sub county. Makĩria ma ũguo, seneta ũyũ nĩaugĩte atĩ ndaranyita mbaru mendekithia ma TSC ma ũthamia wa arutani arĩa marĩ na bamĩrĩ ciao kũrĩa maciarĩirwo, kuona ũndũ ũyũ we ũkorwo ũkĩagagia bamĩrĩ imwe bũrũri-inĩ. Delocalization ĩno ĩkoragwo ĩho neke ma delocalize andũ arĩa matarĩ na atumia arĩa matarĩ na ciana, no kũ delocalize mũndũ wĩna mũtumia na ciana, mũndũ ũtigarĩte mĩaka mĩnini kũrita, ngwĩciria hau nĩ magĩrĩire marore that policy. Mũini wa MCA wa Kahubu na ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a nĩwe Eric Kimari nĩakumithĩtie arutani arĩa makoretwo makĩingata arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra irio thukuru-inĩ, akiuga no maheo mweke wa gũthiaga na irio thĩinĩ wa thukuru handũ ha kũhinyĩrĩrio gũkorwo makĩrĩha irio ici na matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca gũkorwo magĩka ũguo. Then inafaa huyo mwanafunzi akae kwa shule kama hana pesa ya chakula, amelipiwa na mzazi wake, ile chakula ambayo ilibaki hiyo previous night, mtoto abebe, kama ni mchele, kama ni ugali, kama ni chapati ama mhogo, aende akakulia kwa shule. Ni kama mzazi hana hiyo pesa, basi mwanafunzi abebe chakula kutoka nyumbani. Gikuyu TV hwaini njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũthiru nĩ matugĩtwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marĩ ngwatanĩro na atongoria angĩ ta ũrĩa warĩ Vice President nĩwe Moody Awori, na rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa secondary wa Mang'u. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Kenyatta nĩ augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra arutwo nĩ magacĩra mathomo-inĩ mao. Oho nĩ atũgĩirie arutwo arĩa makorirwo magĩtugwo, no arĩa matanatugwo onao no akorirwo akĩmatũgĩria. A word about our national education policy, for we have invested in infrastructure for education, we have paid and will continue to pay exam fees, we have enhanced capitation for secondary school students, and we are providing medical cover to all secondary school students under the NHIF cover. Our aim and the aim of these efforts is to modernize our education and training so that our sons and daughters can acquire the knowledge and skills that they need to efficiently serve this country and leave it better than they found it. On the very important part of that, one of the very most important parts of that modernization is the new competency-based curriculum, on the basis of which we expect our children to be grounded better academically, morally, as well as socially. No wega mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akiuga ona arĩa matanakorwo makĩamũkĩra ngereno ici onao no mekĩte wega, ona kũnyita itemi thĩinĩ wa mathomo gũkoragwo kũrĩ o wega. Na rĩrĩa mũndũ ataneka wega nĩ aiguaga kaĩ arateanĩrio kana gũikio nja. Ĩĩ, no rĩu thirikari nĩ ĩtũreheire thukuru ciĩtagwo polytechnics, kũrĩa arutwo marakorwo makiuma na kothi ciĩkũranĩire na kũhota kũrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao. Na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũhe kanya ga gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na ciĩgiĩ mathako. Ndũkae gũthiĩ haraya.